Agitwarithia nduthi waya gwiciria ari na moko meri kana aratwarithia ota atwarithia aria angi. No mwiroreri itikia kana urege Matu kuma itura aria Masto Juja aratwarithia nduthi na ari na uhoti wa gukunya ngita akihuthira guoko kumwe. Ndukanareke ngariganirwo nao nĩ thutha wa gukorwo arengetwo guoko kumwe nĩ macini ya kurenga mahuti, no undu uyu nduigana gukorwo ukimuremithia gwika maundu make ota mundu wa kawaida. Nyitanira nani tukiaraniria nake thabari yake ya wuini no kunyi wa ngita na hihi ahotaga atia gukorwo agitwarithia nduthi atari na guoko kumwe. Ndukanareke ngariganirwo ndukanareke ngariganirwo iririo yaria kwako ya Ngai owe ombire thino na iguru ona ũngĩkanyimotoka mũingĩ ndukanareke ngariganirwo ndukanareke Yes, gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media otaguo ndakwira video ino ikiambiriria tucerete guku itura ria Juja guku ni kaunti ya Kiambu kuria tucereire mwanake uyu urakiona haha ni agutwira etagwo atia tukorwo tukiaraniria nake ni wakiona uria aragikunya ngita hau ni ndagwikirira wakiona uria aramikunya wega tukorwo tukimumenya wega tumenya niki ekaga arafu tucoke tuthie na mbere no mbere ndaya muruna wakwa ambe amugeithie arafu tucoke tuthie na mbere. Yes, gunyitoge ni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media utumwe na Castro Media na otugwa ikorwo gitaririo ni ati muthenya wa umuthi twina rugano rwa mwanya rwa mwanake munini ukiri haha oguo mwanake ukiri na talent itiganite na mwanake ukirathimitwo na njira itiganite ni njeta Nyarari ya Murang'a itakuria mari guguciria tukorwo tukinyita mugeni witu ugeni muthenya wa umuthi ambe atutaririe niweo na kuku tukite gucera ni kwitagwo atia. Karibu sana. Yes. Ama ni twajitagwo Matu Junior. Yeah. Aya Matu Junior. Tatwire senior no. Hatire senior. Oh, Junior ni ririaga by the way. Junior ni ririaga. Yeah. Matu Junior guku tucerete ni gwaku kana ni kwanyu? Guku ti gwitu. Guku ni gukombora ngomborete. Njukite miethera-ini ya mbeca. Utokete guku waumire mwena uriku? Gwitu ni kure mwena wa Nyandarua handu hetagwo Chamata. Yeah. Haya Milio Nyandarua. Yeah. Nige yako guciriirie Kiambu. Kiambu njukite gwetha miaramano. Yeah. Oh. No turethere riu we Nyandarua ri like murerere waku wahanaga atia arafu wokire guku igana atia wathomire nginya o hanini tugithi na mbere? Nie murerere wakwa ndakirerirwo wega nginya hau nginyite nginya ngiuka guku miethera-ini. Ndona tuhuterie uhoro wa githomo kana twambe tuthigane nakio? Twambe tuthigane na githomo twikire pause hanini. Twambe twikire pause hanini nitugukuingiria haria rugano-ini wega. Wokire guku mwaka uriku? Guku na ndikarite muno ndina mieri 2. Aya. Ndina mieri 2 kuma njuke guku kuma nyume Nyandarua. Kuni kuo ngoretwo gwa kahinda kau gothe kathirite. O muciĩ rĩu? Muciĩ. Yeah.
Wena mĩaka igana ũguo to mũndũ angĩenda kũmenya? Niĩ mĩaka yakwa ndĩna mĩaka 23. 23? Yeah. Oh, you are young. You are young. Yeah. Ni Gen Z. So far gũkũ Kiambu gũkũ gũtwarĩte atĩa so far? Gũkũ Kiambu gũtiradwara ũru na ndikuga nĩ kũradwara wega. Yeah. Tondũ mawĩra marĩa mekuo rĩ, marĩa maingĩ ndingĩhota kũruta. Yeah. Okay. Nyarari. Namenya njũrĩtie ciũria 5. Atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Matũ ĩtagwo? Matũ Junior. Waiga mawĩra marĩa mekuo ndũngĩhota gũkorwo ũkĩruta, na woka rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩũruta mĩeri ĩyo ĩrĩ? Wĩra ũrĩa niĩ ndokire gũkũ ngĩambĩrĩria kũruta nĩ wĩra wa gũitĩrĩria ma MJ. Yeah. Nĩguo ngoretwo ngĩruta ũguo 1 2 harĩa wonekera. For those 2 months nĩguo ũkoretwo ũkĩruta? For those 2 months. Okay. Haya. Reke tondũ mĩrori ngwĩciria nĩ ndakĩona guoko gwaku, tũrenda ũtwerethere gwakinyire atĩa rĩu ũgĩkana waciarirwo ũguo, ta rĩngĩ he mũndũ ũngĩkorwo akĩyũria na watwĩra tu waikarire mĩeri 2, what happened? Niĩ ndiaciarirwo ũguo. Niĩ nĩ mũtino ndonire o gacagaca-inĩ cia gũteithĩrĩria mũciari mawĩra ma mũciĩ. Niĩ ndarutaga wĩra ndamũteithagĩrĩria gũtinangia mahuti na gũbindi ng'ombe. Hau nĩho ndoneire mũtino wakwa. Mũtino warĩ kĩrĩa gĩthemba kĩrĩkũ kĩa mũtino? Niĩ ndonire mũtino ngĩtinangia mahuti na macini ĩno ĩtagwo chaff cutter. Ĩyo nĩyo yandinirie guoko. Ĩno mũndũ ahũthagĩra gũtinĩria ng'ombe? Ĩyo. Hau nĩho mũtino wakwa waumire, ngĩtinangĩria ng'ombe mahuti. Ĩgĩtinia guoko guothe kana hihi watinirio ũgĩcoka ũgĩthiĩ thibitarĩ makiuga no marengire? Aca, yambĩte ĩkarenga ciara cikagwa thĩ. Yarenga ciara cikagwa thĩ rĩ, kuma haha ũguo ciara ciathira rĩ, kuma haha ũguo rũhĩ-inĩ, hau nĩho ĩtarĩkirie. Hau yokire rĩu ĩcucangĩte nginya guoko gwakwa ũgĩkinya rĩu haha kũrĩ. Nyama icio ingĩ ciothe ndarutĩirwo thibitarĩ. Nĩ ũndũ warĩ serious. Nĩ gũkũgucia ya kũgucagia? Niĩ rĩ, niĩ nĩ mahuti ndatindĩkaga. Ngĩtindĩka mahuti for the mũtino mũru rĩ, ĩkĩhuria guoko. Tondũ macini ĩyo ĩkorwo na magego mahana kaũndũ. Nyamũ ĩyo yanyita mahuti ĩkũhihinyaga. So niĩ ngĩtindĩkĩrĩria mahuti rĩ, for the in case of mũtino mũru rĩ, ĩkĩhuria guoko. Pole sana. Ũndũ ũyũ wekĩkire rĩ hasa? Ũndũ ũyũ wekĩkire mwaka wa 2016. 2016, mĩaka 9. Koguo warĩ na mĩaka kĩndũ 14. Tuge mĩaka 15. 15, yeah. We? Haya, guoko nĩ gwatemwo. Rĩu kĩrĩa warĩ class kĩ? Ndarĩ class 7. Class 7. Sorry, class 6. Class 6. Yeah. Challenges rĩu nĩ wona guoko nĩ kwarengwo ũgĩthiĩ cukuru, hihi arutwo arĩa mwathomaga nao hihi maugaga atĩa? Niĩ ndathiĩ cukuru rĩ, arutwo nĩ makĩnyamũkĩririe wega, no rĩu nĩ makĩiguaga makĩrĩ na guoya nĩ kuona mũndũ ũyũ wĩna kĩronda kĩhana ũũ kaĩ. Makarigwo ũrĩa megũkĩnjĩra. Yani tuge kaingĩ matianyitaga na ũru. We? Wahotire rĩu gũkopa atĩa rĩu wĩtĩkĩre ndũrĩ na guoko, hihi mũrutĩre waku wa wĩra ũgũcenjia atĩa, hihi guoko kũu nĩ gũkũ affect mathomo maku tondũ nĩũrona nĩ guoko kwa right? Haya, rĩu gwĩtĩkĩra gwakwa ndirĩ na guoko rĩ, nĩ harĩa ha mbere ndamba ndatinio guoko, ndona rĩu niĩ guoko gwakwa nĩ gwathiĩ. Rĩu wa kerĩ nĩ nyambe ndĩcirie ũrĩa ngũhonia guoko kũu, ndige kũigua ruo tondũ ndarĩ na ruo rwarĩ rũnene mũno, kĩronda kĩu kĩngĩkahona. Hau nĩho ndacokire ndamenyire rĩu ngĩtĩkĩra ngiuga ũguo rĩu gwathiĩ rĩ, maũndũ mothe mekĩkaga na kũringana na wendi wa Ngai. No nginya njĩtĩkĩrie ũguo gwathiĩ.
na rĩu hĩndĩ no rĩu watinio guoko watuĩka rĩu ũrĩhũthagĩra guoko kũmwe. I believe rĩrĩa ta rĩngĩ guoko kwa right nĩkuo hũthagĩra ta rĩngĩ mawĩra maku ta rĩngĩ kwĩhũrĩra nguo kwandĩka wĩ kũrĩa cukuru kana gwĩka tũmaũndũ twaku hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo ĩ challenge kana gũgũcoka gũthiĩ ĩgũkorwo ĩ challenge nene mũno tondũ ũrona ndĩ cukuru ndandĩkaga na guoko kwa right kwa right ndandĩkaga na guoko kwa right rĩu nĩ njanjie guoko kwa right nyandĩke na kwa left rĩu hau harĩ na challenge nene mũno kũgakinya handũ atĩ nĩ ngũthondeka mwandĩko wakwa wagĩrĩre no hote nginya kũnyita karamu rĩu wega na hote rĩu kũnyita karamu atĩ harĩ na challenge nene mũno nĩ kaũndũ gathire almost ta mwaka na kĩndũ na nuthu ngĩkamenya kwandĩka no hĩndĩ ĩyo mathomo ta rĩngĩ no challenges no ciokire mũno harĩ insha na composition insha na composition mũno nĩ cianinĩte down tondũ ndiahota mwandĩko mũno me cukuru nĩ maroraga mwandĩko magacoka makarora rĩu kĩrĩa ũrandĩka rĩu nona mũndũ atekũhota gũthoma composition yaku no akũheire 02 kana 01 ĩni na notes rĩu arimũ nĩ makũragia ũhoro wa notes arimũ nĩ mambire makĩhe time tondũ ndarĩ class 6 nĩ maheire time nginya ngĩmenya kwandĩka nginya rĩu ngĩmenya kwandĩka atĩ ũndũ atĩ ndandĩka kĩndũ kĩu no gĩthomeke maheire time nginya ngĩmenya kwandĩka mwandĩko wakwa ũkĩmenya yani mwarimũ ũcio atĩ no one kĩndũ kĩu no gĩthomeke haya wauma primary nĩ ũgũthiĩ secondary tũtanamba gũthiĩ hau ha secondary niĩ nyambe ngwĩre class 7 nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ndarĩ naruo niĩ class 7 ndiathomire na class 7 niĩ ndiathomire tuge mwaka wothe tondũ niĩ kwĩ rĩmwe ndathiĩ cukuru ngaigua ruo mũno ngatĩra ta wiki ndathiĩ cukuru ngaigua ruo mũno ngatĩra niĩ class 7 tuge niĩ ndiathomire no ihinda nĩ rĩakinyire rĩa gwĩka kĩgeranio gĩa gũthiĩ class 8 kĩgeranio gĩa gũthiĩ class 8 arimũ nĩ manjĩtĩkĩririe njĩke kĩgeranio kĩu ndeka kĩgeranio kĩu makĩona ũrĩa ngũ-perform nda perform wega thiĩ class 8 ndagwa njokere mwaka ũngĩ class 7 no niĩ kũringana na wendi wa Ngai niĩ nĩ ndahĩtũkire na ngĩthiĩ class 8 niĩ tuge class 7 niĩ ndiathomire no kĩgeranio wekire gĩa gũthiĩ 8 niĩ no kĩgeranio ndekire gĩa gũthiĩ 8 na ũkĩhĩtũka na ngĩhĩtũka haya nĩ wathiĩ class 8 nĩ ũgwĩka KCPE nĩ ngwĩka nĩ gũthoma class 8 na ona mathĩna ũguo na ruo rwakwa o ngĩgeragia 1 2 ngĩng'ang'ana na ruo rwakwa nginya ngoka kĩrathi ngatĩra ngoka kĩrathi bado ngatĩra tondũ guoko gũkũ nĩ gwatĩkire for tuge ta mwaka na nuthu kũngĩkagwo nĩ kũhona kũrĩ ona kĩronda kĩrĩa tondũ rĩu ũmenye kĩronda kĩrĩa hatirĩ ũndũ wathiĩ thibitarĩ hatirĩ ũndũ mangĩgwĩka atĩ magwĩkĩre nyama rĩu haha nĩ meterere kĩronda kĩu kĩhone nĩgetha kĩnyitane rĩu niĩ ndatũraga na bandage kĩrathi kuohwo bandage ngekĩrwo bamba guoko kũu gũkohwo rĩu ndatinda njurĩtie guoko haha ngingo ndakĩrĩkirie class 8 na ngĩhĩtũka na gũgĩkinya nĩ ihinda ya gwĩka KCPE no nĩ ndakĩhĩtũkire Ngai nĩ mwega na ngĩthiĩ secondary school wow that's very interesting ta rĩngĩ wauga kwanyu nĩ Nyandarua gwitũ nĩ Nyandarua wĩna kĩronda kũndũ kwĩna heho ta rĩngĩ heho nĩ changiagĩra mũno gũkorwo ta rĩngĩ ona ndũgũkĩhona narua sana mũno kwanja tondũ kũu nĩ kũndũ kwa heho kĩronda kĩu tondũ haha harĩ rĩu nĩ kĩronda gĩtheri no ũmenye rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩagucia heho ni no ruo kwagĩa riũa mũno ningĩ nĩ thĩna rĩu niĩ ndarĩ na challenge nene mũno tondũ kũu nĩ heho theri rĩu guoko gũcoka gũkĩkũhonera ha like complete rĩu ndũragucia heho gũtira kĩronda nĩ gĩathira biũ guoko gwakwa gũkũhona wega ndĩ form 2 tondũ ona kwanyitana tondũ nyama ici ciokaga cikĩgucagia nĩgetha cihumbĩke ihĩndĩ rĩrĩ o kahora rĩ nĩ hatigarire karonda karĩ haha gatagatĩ na nĩko gatũraga kangiaga nginya ngĩrĩkia form 4 haya
form 4 ni wekire form 4 wa performire atia by the way? Ni form 4 nda performire wega no tikuga ni wega no tikuga ati ni tukuga ti hau na ti hau average ya haya warikie form 4 riu niguo watuire riu matua ma riu ndarikie form 4 riu ngigitua riu matua make ma ngithie cukuru polytechnic kana ngithie college no riu kuringana na grade yakwa ndakiri nayo ri ndietikagiria ngithie kundu ta college kana college ici nene kana university riu yabidire thie polytechnic no cukuru ya ndathire polytechnics ici TVET cietagwo TVET ndathie TVET kuu gutire ati ni kuga ati ni guthomera warimu kuu ni kothi cia moko ni marora uguo makiona we ndirona uria ungihota guthomera guku ni moko marahuthika ni moko marahuthika ni kithomo giakwa gia TVET kana tuge college ni ndiathomire we pole sana haya riu cukuru ni yarema riu ni gwagutwika ndungikihota guthoma thaici turona ni urakunya ngita muno ngita werutire atia by the way onareke ngwire ni kiheo giakwa ndarealize day form 3 day form 3 ni ndathondekete ngita ndathondekete ngita ya mbao na hindi yo bado ndikire ona guoko kuria gwakwa wathondeka na guku kumwe ni ndathondeka na guku kumwe na kembo cia nduthi no by the way ndiagite boys kana na cikundeithĩrĩria tondu gutiagaga andu mundu ndagaga arata ni ngithondeka ka box guitar gakwa nginya ngigwa ni kararira kararuta mugambo no ti mugambo wa ngita bora ni mugambo ni ndathondekire kau na ngigia na ni ona ndigukwira kiundu kiu kiumire kugia guthondeka kanyamu gaka tondu ni ndekorire ngithondeka kanyamu gaka na ngahota kuhura kinyamu kiu box guitar yo ndaturite na gamuberethi kau ndaturite ukiona ni uramikunya pio ngiona no ni ndiramikunya wega biu uguka kugia riu atia ngita riu wone riu the difference ya nigetha ngie ngitari ndarikia form 4 ni ndarikia form 4 riu thutha wa maundu macio mothe ma kuhinga ri na tondu aciari akwa matiari na hinya ni ndambirie guthie cibarua ngithie gibarua handu hari na kambuni kari ho na hau muci muthuri ucio akiyuria mwanake ni ukuhota wira kana ni gututhima uratuthima ngimwira atiriri ni tathimira we wone kana ni ngurikia githimo giaku wari wira gibarua giaki wari wira ku kwa kambuni ni kwari wira wa kwenja mitaro ni kwari wira wa kurimira beds riu ni athimire mutaro wa futi kuma 200 ngimwira ni uyu ni ngurikia ni agithimire na agitikira uguo ndakiri na akinjitikira uguo ndari na ngirikia na akihe wira agithimira mutaro ucio wa fiti kuma 200 uraihu riu uguo tikurikana thi uraihu ni ndagithimirwo thutha wa thiku 2 ndarikitie mutaro ucio na ngona mbeca cia kugura ka box guitar kuma hindi iyo ni ndiacokire barua ringi kai wahiguire atia minoga yari handu hau reke ngire yari minoga yari handu hau ri ngwire reke ndakomire thiku 2 itegukira tondu menya ndiri na guoko ni kwirutaniria kwigumira ni ndonete mbeca cia kugura ka box guitar na ngambia riu ngithi hau hangi next level na ngambia guthoma YouTube uria ndirikunya kanyamu kau ka box guitar kau thutha wa mweri to mwe ni ndamenyete kuhura box guitar ndamenyete kuhura kunyita kodi ciothe ndamenyete kuhura tondu ndatura nyumba that's passion nyaraiwe wamenyire komemereki after igana ati
This is very inspiring. By the way, tugithiaga na mbere ri no heane namba ya thimu taringi mundu ungienda gugu support na njira o yothe tugithiaga na mbere abo heane namba. Namba yakwa ya thimu mundu wi hau ungienda kuni support. Namba yakwa ni 01 131 869 59. 01 131 869 59. Ka M-Pesa karuta gaki? Ka M-Pesa karuta Martin Muthamo. Gatirutaga Junior. Gatiruta Matu Junior gekuruta ritwa ria muthe haria mwisho. Wetire Matu Junior niki? Ndetire Matu Junior tondu riu nĩrĩo rĩtwa rĩa Usani. No Martin Junior nĩ ĩrĩaga mũno. Na ũkĩrĩ o mũnini na ũkĩrĩ o mũjunior na bado ndĩrĩ o junior. Wow, that's very nice. Aya riu nĩ wagĩa gita. Hihi gita ĩno rĩ he handũ ũrĩ wetwo ta rĩngĩ ũmĩthake handũ ũkĩheo kawĩra ũguo? Ndĩndetwo handũ ndĩmĩthake na kĩrabu kĩrĩa kĩa mbere kĩarĩ gũthaka kĩarĩ kĩa hau taũni-inĩ. Hau haitũ taũni hau mũciĩ. Nĩ waheirwo? Nĩ ndakĩheirwo na ngĩkĩ perform. Ona ndathire ngĩhoya stage. Mũndũ wa mbere tondũ kĩrabu gĩa kũu nĩ kĩainagwo. Ndathire ngĩhoya stage. Mũndũ warĩ hau ũguo tondũ mũndũ ũrĩa ndakorire hau wainaga ngĩmũria atĩrĩrĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũhe stage perform. Akĩnjũria nĩ ũkũhota kũina kana nĩ gũtũthima ũratũthima mũndũ ũyũ. Kana nĩ ũtũbacĩria haha ningĩ tũbutwo wĩra. Ngĩmwĩra angĩkorwo we nĩwona ta ngũbacia rĩ. Niĩ no njeterere mathaa macio ma thaa thita mũkĩrĩkia wĩra ũhe ndagĩka cia mũico. Akĩnjĩra nĩ sawa niĩ nĩ ngweterera. Akĩnjĩra sawa niĩ we nĩ ũgũtweterera ithuĩ twarĩkia rĩ nĩ tũgũkũhe stage. Ũkĩheo stage? Ngĩkĩheo stage. Maheire ndagĩka 30. No thutha wa ndagĩka icio 30 mwanake ũcio gũtirĩ ũndũ aregete. Mwanake ũcio gũtirĩ ũndũ aregete tondũ niĩ nĩ ndoĩ kũnyita kondi ciothe. Wainire kũina? Niĩ ndainire nyĩmbo cia ihenya theri. Gũtirĩ mũndũ yani ndeke ngwĩre mwanake ũcio gũtirĩ ũndũ aregete thutha wa ndagĩka 30. Ta tũhutĩrie rũmwe rũrĩa wainire makĩigua yes o rũmwe tu tũgĩthiaga na mbere. Nyararikaĩ wakĩũra? Ni coka seti tondũ nawe wĩna ciũria. Rĩu nĩ ũrakĩona Nyarari nĩ kũrarora? Koguo coka nĩgetha tũkorwo tũkĩina. Amenya we nĩ wendete nyĩmbo koguo nĩ ũkũhũra backup. Ngũina ngĩinĩra ndarĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩratũgia hanini. Wow. Nĩkũrekia kararekia? Nĩkũrekia ararekia kĩmbo ĩno. Rĩu nĩ agũikia kanyamũ nĩgetha tũgũre kĩmbo ĩngĩ. Rĩu nĩ ũrakĩona kĩmbo nĩ yarekia? Nĩ ĩrarekia. Sawa. Gwĩciria nĩ makĩigua. Reke tũthiĩ o na mbere. Namba ya M-Pesa ya Martin ĩ hau screen-inĩ. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũsupport na njĩra o yothe oya namba hau. Niĩ nĩ ngũina ngĩinĩra narĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kĩmbo nĩ ratũgia mũno. Ndiramenya nĩ ngoma ũrĩkũ ũcerire mũthenya. Nĩ ĩrarekia no tũkĩambĩrĩria video ĩno nĩ ndĩmwĩkĩrĩire ũrĩa ainire wega hau kĩmbo itanambĩrĩria kũrehe thĩna. Thank you very much. Thank you.
haya we riu warikia riu reke twambe twarie o hanini ndakwira mwirori namba ya Martin hau screen-ini ungikorwo wina uteithio wothe ungihota kumusupport naguo namba hau no muhurire mukorwo mukiaraniria ukorwo ugi-support kiheo giki na nirakiona ona ahana uguo ahana augite ati ndagugia ikara hena andu aingi muno makoragwo na kawathe ukamakora kuria street-ini makihoya we arauga wathe ti kwiremwo na nikio urona akiruta agika maundu make mothe ari ona thina wa kwaga guoko kumwe na tugagicokeria Ngai ngatho muno makiria. Haya ni waina kirabu ni raina kirabu ni ukoheo riu kiria session riu uri ukaga at least ndaina kirabu mwene ni akenire muno ni uria nda performire na akijitira na akihe imwe ya Saturday time akihe ya Saturday time hindi ona tutiarihagwo mbeca cina kuriri twarihagwo mabae matano gatheco punch aya ni no kagurirwo njagi waikara bisawa niki punch ya kuria na ucoke uringwo kiria uringwe we aire ni uringwe bisawa kagurirwo njagi waikara bisawa sawa. Aya ni akohire o Saturday kana wathire Saturday cigana? Ahire Saturday imwe ngigithie na ngigi perform ndambirie show yakwa thaa 2 ndarikagia thaa 7 show yakwa twa announce na tugikira posters ngwikwira show yo ni ihurite ni yarire na mwane agikena na akinyongerera ciringi 500 ngiihuria ikikunya ngiri aya no after that riu ndwathire ringi after that day anjirire rikuma hau no tubangane thia Saturday no ndimenya ni atia gwathire ni ndimenya kana ni kirabu giake kiareirwo ni borithi muno kana ni atia kirabu ni giathirie uguo gigithie thi kinya gigithira ni rwageria taringi hihi kundu kungi apart from kirabu kiu kimwe ni ngoretwo ngigeria irabu nyingi kirabu ta HQ Orokai-ini ni ngoretwo ngithie sometimes Friday Saturday riria kwina macerebu na ni makuheaga kanya hita ringi uhure ngi ni ngordi ruta riu ndatua gwitwo kuu njitagwo de cutting laser cerebu atana kinya wow uka hype crowd hype crowd that's very nice nijue ginya andu aria makire na irabu kana manager ni makwirorera video ici na gwiciria namba tondu i hau ri no wone mundu agigwitira kawira apart from riu guthaka nyimbo ri ni undu ungi uriku wikaga hihi apart from guthaka nyimbo ni ati ungi ni ngoragwo tiga ucio ngukwirite wa kugeri kuruta mujei guku uguo na ni uthia uguo karema ni ure uhani kurituha ngoretwo ndi idol taringi he mundu wi hau nyimbo twaigua ni cia weekends aini na ntunete aini magikorwo makihitukira mathina maingi mathina maigana ona tuge riu apart from riu kuina ri mundu ungienda gugusupport haria na ni ona rugano ruru ri hihi ni atia ungiika taringi mundu ungienda kurugama nawe mundu ungienda kuni support hau uguo isipokuwa riu kuni support na ngita weekdays tondu ni ndiko wira ndi idol mundu ungiringo ni tho uguo na ri akinjite kawira kana akinjigire ka biashara ri no ngene especially biashara biashara riu ri ngwiciria tondu namba ntwekira hau ri riria wathire kuina ri ni ugukorwo kwina mafans taringi makwendire muno hihi ungienda kumera atia tukirikiriria ni ngumera ni thengio muno ni uguo manyitiriire no uguo mani tiritire ngeina ni no ndimacokeirie ngatho ndimere thengio muno wow ni undu wa kunyitirira kwao na ni tuona by the way nginya nduthi no twarithie ni nduthi ni ndwarithagia na ona kurio kuritwa uguo we uhotaga atia by the way tondu nduthi nyonaga andu makihuthira moko meri ndikiwe gutwara nduthi no nyonaga andu makihuthira moko meri ni nduthi ndwaraga heka waya njikagira ga accelerate maguta oto njikite kanyamu gaka kuhura ngita nga modify kahota ku accelerate nduthi maguta mayo na kahota kumetwa
hagukua nĩ nguaga andũ. Mũndũ nĩ agũka one ndũrĩ na guoko na etĩkĩre gũkuo nĩ nduthi ĩyo. Rĩu mũndũ rĩu akiuga atĩ nĩ kũmenya ndirĩ na guoko rĩ, nĩ tũthire thabarĩ na twakinya. Ndũngĩtĩkĩra amenye mũkĩambia? Ndingĩtĩkĩra amenye, aca. Wow. That's very nice. That's very interesting by the way. Hihi nĩ ũrĩ tarĩngĩ ũgĩtwarithia ũguo nduthi ũkaona tarĩngĩ tondũ ndũrĩ na guoko ũkona ta ũkũhota gũ-fail mũtwarithĩrie-inĩ wa nduthi? Aca, rĩu menye ndiĩ ndona kaũndũ ta kau, tondũ menye wa mbere wakorwo wĩna balance. Wĩna balance ya mwĩrĩ waku. Nĩ ũkũhota gũtwara nduthi. Rĩu niĩ ona ndĩ nduthi igũrũ niĩ nyonaga ndĩ balance. No we wĩna kũu nĩ ũkuona ndirĩ balance. No niĩ ndĩ balance na nĩ ngũgũkua na ngũkinyia kũrĩa ũrathiĩ. We? Sawa. No nyende ũheane namba o rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Namba yakwa njokere o rĩngĩ nĩ 01 131 869 59. Njokera rĩngĩ. 01 131 869 59. Sawa na namba ĩyo nĩ tũkũmĩkĩra hau mwĩroreri. Nĩtwacokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na mwĩroreri. Ngakũhoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera tabarĩra ĩno na ndũrĩ ũra-subscribe, ngakũhoya ũsubscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na angĩkorwo no wende tarĩngĩ wĩna indo ciaku ũngĩenda kũ-advertise gũkũ gwa Castro Media kana Gĩkũyũ Flavour Media, namba ci hau ũgakorwo ũkĩhũra thimũ nĩgetha tũgakorwo tũkĩ-advertise biacara yaku na njĩra nene mũno. Tũkwamba tũrĩkĩrĩrie hau, nĩ tũgũcokereria. Nĩ ngatho.